Muthikiriria twakunyita ugeni muno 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 na mutugatiri kwenda tuthie twambiririe show. Mutugatiri Karumeri. Tuiguna kio kia mahoya. Nekwenda kwamba nwe umuthi kapteni ujiriri atia. Ahurire thimu kiroko tena muno. Mutugatiri we kare kio ikariri oguo. Ni wamenya aje ati umuthi ndigo kirate ati no ukantai. Ni kiri wa tai. Hata idoke tena ugoka na America. Rone gwiraga wega. Go ikolidega hale. Utwarana. Ndio kaudali horo addressing the other time. Niragi utura ko gwetaga wa go ikonire. Ni uriku. Go ikonyaga ni eru. Ogugure ni eru. Ogugure ni onekaga. Go ikoni. Tarone tanagio na munini wa president Kenya. Munini wina gwatiriri. Nawa aga la itura riu riakitwo na thahabu njega muno adina direto muthigitiana mugeto wakaina na goikoni Neo, rĩu kugatĩrĩrĩ, thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria njoke na tai, tondũ tai ĩkoragwo ya Bishop mũthemba, Bishop mũndũ ũgwĩtwo Bishop Mũthaka, no ũkaga na tai, na ithuĩ tũgoka na macati maya ma president wa Kenya. Nĩgetha gĩkĩra ngoikoni. Rĩu nake ũyũ, ndĩronire ndekĩra cati ici andũ nĩmarahĩngĩcithania na kĩeria wa president. Gakĩrigwo gakĩaria arakuhĩhire. No rĩu wamenya rĩu ndarora. Wĩirũ no ũgĩkorwo wĩ hakuhĩ gũkuhanĩrĩria tondũ nĩ wa rangi wa gĩtina. Tondũ wa mũndũ ta ũyũ October nduma yanjia gũka tene no athire athekete. Nĩgetha rĩmone rĩu wamenya nĩ ndũ ĩmuona. No nĩkĩ gĩtũmaga andũ a Irũ me magego mathaka mũno? Andũ a Irũ. Nake nĩ kĩa ndũma. Reke twabe tuingĩre thĩinĩ wa kũhoya nĩgetha at least tuingĩre thĩinĩ wa programu-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kwenda gũkũgwata ũgeni mũthikĩrĩria wakwa o harĩa hothe ũrĩ we ũthikagĩrĩria thĩinĩ wa Korabo Show na nĩgetha maũndũ mothe magakorwo me mega. Nĩ tũkeneire Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ wa Juma gũkũ mwena wa America na Juma utuko kuria mwena wa Kenya. Turagatha Ngai muno makiria ni hari uratwirorera uri kuri mari thiini wa mabũrũri-inĩ ta Germany, UK, kundu gwitagwo Saudi Arabia, Dubai na kundu kuingi muno na state ingĩ itiganĩte. Ngai amũrathime ni ũndũ wa gũtua andũ anyu a kũmwaragiria muthenya uyu wa Juma. Rekei tũhohe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Right. Thank you Ngai ni undu utugi waku na tha ciaku Mũrungu ri tha na muno makiria ni undu wa gũtũngania haha nigetha tũke twaranirie mundu na uria ungi na muno makiria tukiariria muthikiriria uyu uratuthikiriria o haria aratuthikiriria ri tukiambiriria program itu muthenya wa umuthi twahoya guoko gwaku gukorwo kuri hamwe na ithuĩ na ningi Mwathani uturathime ni tondu wi Ngai muthemba uria mwega. Jehova we utathianagia na imera twahoya witikire Ngai guka nigetha Ngai uturathime wega waku no tugi waku irokorwo ci hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria gĩtagati ona kĩrĩkĩrĩro na rĩo rĩtwa rĩaku Mwathani rĩgocwo na rĩkumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. Muthikiriria ni twacokia ngatho muno niwe ukite na ndona gate Pastor Faith Beatrice Wanjiru Waithera wa Hira ni Musa Moses Lilian Karaja inyuothe mwĩgũkũ James and Bogua. Asanti sana Musa Moses ndakuona. Asanti sana Lilian Karaja, asanti sana. Muthikiriria mwĩrori ni muthe turenda kwarĩria ũndũ very important about God is a game changer. Mutugatĩri kwĩna andũ manacenjerio marĩtwa tani tawe wewe are living example, right? No Bible-inĩ rĩ nĩ turona andũ macenjerio marĩtwa ta Ibrahimu na Jakubu na rĩrĩa iko ciothe Ngai anacenjia rĩ marĩtwa anacenjia mũndũ rĩtwa rĩ akoragwo akĩenda gũcenjia identity ya mũndũ ũcio, right? Ukiuga atĩ mũtungatĩri ũrĩa ndingĩenda kũgera tukiarĩra gĩothina nĩguo twambĩrĩrie show itũ mũthenya wa mũthĩ tukiarĩra kũringana na maandĩko rĩ gutire kindu kiria giothe Ngai anarathima kiambagiria na kirathimo. Nona I mean
ni kungoreka ni githugu. Let's come to the children of Israel. Riria mathire bururi wa kombori no no mathinika nigetha gacoka cenjie ngemu yao andu acio maturire mari ngombo no menye ni ciana cia kirathimo makiro ni mugatuika ngombo miaka 430 katiguo captain maikare kuu macoke maumio nigetha magakĩenda kĩrĩa kĩrĩ kĩao maita maingĩ Ngai akenda gũcenjia maũndũ ma mũtũrĩre wa mũndũ rĩ no kinya ũhĩtũkirio maũndũ-inĩ nĩ kama kũrugutĩrio atĩ thahabu ĩrĩa njega no kinya ĩrugutĩrio mwaki-inĩ nigetha ĩkorwo ĩgĩcaina ũrĩa kwagĩrĩire andũ aingĩ mahĩtũkire maũndũ-inĩ macio rĩ nĩ mahotaga gũtũũria Ngai na nĩ mahotaga gũtũũria kĩrathimo kĩrĩa menakĩo he mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ mwana wake anyariraga indo ciake tondu ndarĩ ruo rwacio tondu mwana aretwo na mbeca atonagio na mbeca ona kinya gatoi nĩ noti ya ngiri nĩkĩa na broira mana marĩa broira rĩu rĩ ithuĩ ũguo tiguo Ngai akĩendaga gũtũma mũndũ ahĩtũkĩre maũndũ nĩgetha ũhote kũmaintain ta rĩu tondũ warereirwo na kũrĩa macinani rĩ ũmũthĩ ona ũngĩhe mũndũ ona ũngiuga atĩ ngĩhe ng'ania ngiri ũndĩmũheaga 100 rĩ no uge ũgai kĩbaũ ũngĩmũhe 10 ũndĩmũheaga kĩbaũ tondũ nĩ ũĩ kũiga kĩrĩa ũhetwo na nĩkĩo God is a game changer so long as you understand harĩa Ngai akũrutĩte. I don't know whether I'm coming to the point but that is what I can say before anything else. Mutugatĩri Reverend Captain Karume mubira uthakagwo he mubira uyu wa football uthakagwo ndagika 45 ugacoka ukagarurukana arĩa mekuroragĩra gũkũ rĩ makambia kũroria na gũkũ na ndenda tuthondeke kabisa thĩinĩ wa meciria ma mũthikĩrĩria how God is a game changer. Are you a witness of that? Thank you so much. Our moderator, Olio to moderator Gadini Wakipidi Negi to Korabotuki to Korabo show. One thing Mudikiriya Wakwa, I want to define the word changer in a very layman language. Nigeda Mudikiriya wode ora to the Kiriya Nigeda ato the Kiriya. Never can you do Agoka when I know a mofira. Na kuogo ne gogeria ko define kigo game changer na jira huthomuno. Jugi atiriri is the person who steps in to make a different effect in a game. Now the outcome is a bigger than the expectation. Kogo odosho no wigeda kuga, that's the game changer. Na game changers nikore ame the bamigi. Kogo nikore actions yukaga dhini wa mitorene ito. Iga shejia mitorene ito na mawekera ine maito maundu. Nigeda tukona odorea I adwasho magatumirwo ni Ngai. Magatuika game changers dhini wa mitorene ito. Geda kuga atirere. Dhini wa mufira ine toria higo ciothe twanerora mundu wanerora muthibira wa football kana soccer. There is somebody we call a coach. Yeah. Coach aroraga mufira na karora style ni kuri patterns ya guthaka mufira ni kuri 4-2-2 na ni kuri 3-4-4-2 kuo ni kuri patterns ya guthaka mufira thini wa football. Right. Na ikoragwo ciothe icetetwo nĩ mũndũ wĩtagwo coach. Na coach nĩ aroraga akona ingĩcenjia this pattern kana ndute mũndũ ng'ania njĩkĩre ng'ania nĩ ekũrehe a change in the game. That exactly what you are trying to bring in life way. Ngenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ toguo waiga gũtirĩ mũndũ o nomwe uthuraga kuria eguciarwo mundu ekoraga tani ngagikora ndaciarirwo mucii wina indo muno indo ugikora kwina bia mbeca na ti mbeca nini ni wokira ugakora ni gukurite ngari na gukura ginya indo yani ona ato mundu kaindurayo cithire ndi mwana uria wa guthomithio thina thini wa haria
blackboard-inĩ hariria nĩguo kaia mwana ũrĩa ũthomithagio mũtungatĩri interruption we thĩna wa ũthomithagio blackboard-inĩ ũkoria thĩna ũkoya guoko na igũrũ ũkoria mwarimũ atĩ waiga kĩ agakwĩra thĩna agakwĩra can you please tajira thina nikigamwira playing a basketball without shoes akajira no ucio tiguo thina akajira thina basketball utana irato riwicio niguo thina akajira asa thina ri nigukoma utarite kamwira lili teacher nikore mundu ungikoma atarite ni uigwa ucio riu undu ucio thiini wa mundu ucio murerere na muikarire wa mundu uyu it all depends no ria araikara umuthi no niguo turenda kuga atirire kuria warerirwo no ria uhana umuthi ni kuri kiundu giukaga gigacenjia because a game changer it can be for good or for worse no ha goda rutumirore na perspective ya riri from the worst to good to the best tondu riri ngai uria tuiri ndangigucenjia muture from good to worse unless ni ukoretwo no turika kana hena punishment ngonenda go punish ndu kuri andu aturiku na monagia ngai ndama mahuna acio ngai no ke ma punish na bisho mutha ni guthiaga atiriri o thi na mbere nguga atiriri ni kuri kindu kimwe twagirie kurandita mituri no na mituri twatwa twina nyama na thakame twagirie maundu ma kiroho tweherie maundu motungatiri tweherie maundu ma kuhonoka muturi o tuturaga ri ukoragwo ri kiru kia maundu maria ngai hindite thiini wa hitho ciake na hindi ria mundu etongoria muturire-ini mandiko maugaga ati ni kuri mundu wombirirwo muthenya uria wa uru ucio ndukana nona mundu akombwo no getha akwa ari mundu murutani Samiruku ni erega kuina rwimbo muthenya wa uru muthenya wa uru ta imagine mundu akiumbwo no getha akoraga ng'ania endi akombwo no getha muthenya umwe gatwika mura niguo prophecy gakinyanira ya muthenya ucio wa uru rora mundu gwitwo thiini wa kuna thoma thiini wa ibuku rĩa Genesis ri ndiraria uhoro wa Jakubu na Esau hakagĩa na kaundu kahandĩkire gatagatĩ-inĩ gaka ngai akauga atĩ ndendete Jakubu ngathũra Esau mukoria atĩrĩ why ukaga mundu ũgĩcokia kĩũria kĩu ni ngai ura confess ni ngai urauga no wega kumenya atiriri o hindi ĩyo my brother o hindi ĩyo ngai ni acokire ona muciari endete I think Esau ena ndenda aya mahingicithanirio moko etagwo nĩ tio ũcio hindi ĩrĩa gwakinyire nĩ kũrathimwo ri mwamenya ngai nĩ atumire mũndũ gwĩtwo ri nĩ egithanie moko hingicithanie moko nĩ tondũ ngai nĩ acenjagia toguo waiga from worse to good ngĩenda kuga nĩ ngwenda toguo mũbicũbu gweta njuge atiriri nĩ tukoragwo tukigerera maundu-inĩ maritũ mũno rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ na ũgakorwo tondũ tarĩu ũngĩcokia meciria mĩaka ta 10 kana 15 na thutha niĩ reke ngwĩre na no wega mũthikĩrĩria thondeke handũ haha tondũ nĩ ngũmwanjĩirie na ũrĩa ndanagĩkorwo itarĩ na mbeca nĩ ngwenda ũcio nduma mũtũrĩre wakwa warĩ wa mũndũ ũngĩ tondũ mũtũrĩre wakwa niĩ nĩ mũndũ wathiaga Nairobi kwĩrorera tu ngũkũ ĩgĩka Soma South na nĩ hĩu harĩa macini-inĩ na ndũrarĩa ũrĩa getha ndũrarĩa wathiĩ kuona nũmenye ngũkũ nĩ ta gũkwarĩria ĩrakwarĩria ndĩ mũhĩu rĩu no ũndĩe urerorera wehutia muhuko ugikona kekire karangi moko kaudia gicicio-inĩ werorera haria ukona na nguku ĩno ndina ciringi 50 ingĩhĩtia njuge ngũre kuota angĩkorwo itano na wĩna gakũmi ũgatina ũgĩthiũka nako waitĩrĩria gĩthaa kĩa mbathi cia Gĩthũrai ciaga kũmi ũthiĩ nako rĩu nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ
Ngai nĩ arutaga mũndũ kuma kwĩ gũcumĩkio kũu kwa ngũkũ. Ngũkũ nĩ ĩrathiũrũrũka gĩcicio-inĩ gĩkwĩraga ndĩ sawa. No ndĩ ũkamĩrorera ũgatwarana nayo wĩ sawa. Nĩma no ũkũrĩa. No ndũrarĩa. Na hĩndĩ ĩyo rĩ warora mũkawa-inĩ ũcio mũrango-inĩ rĩ. Ũkona mũndũ wĩna fork na kahiũ. Na karĩa gatigia. Ũkona mũtungatĩri. Ekĩũndũ ndĩrenda gũkũria na nĩngwamba thome andũ erĩ atatũ arĩa maingĩrĩte. Bishop Beatrice akorwo kũrĩa Nakuru na nĩ egũtwara riboti kana kanitha nĩ wagĩakirwo. Evangelist David Karanja twahunjagia nake nĩ mũini na akorwo kũrĩa Rwai na ũngĩthirie mũtumia waku gwĩtwo Rebeka na ũndũmĩre rwĩmbo rwake rũinagwo Nyoni. Musa Moses ngakuona Eddie Mzee akaiga Karuma from Kawaida tuned. Karuma one Karumai kana Eddie Mzee Mish Ore onawe wĩkũrĩa Dubai wĩ mĩtambo-inĩ. Rose Muhia Daud asante sana. Purity Matu watching from University Press Washington. Oyo nĩ ũkũmũmenya mũtungatĩri Purity Matu nĩ amemereketie kũrĩa gwakwa. Iyo na gũkũ nĩ anoka. Ivanyal Arande Opak Ruoth Opak Yesu Iva Mabela Bela inja Jacob Orona gine ne moro. Gine ne moro. Ocio nĩ mũmemerekia korwo gũkũ kwa wandu wandu. Ũngĩenda kũmwĩra Bwana asifiwe anjĩra ndĩmũthomithie Gĩkũyũ. Nĩ kĩndũ gĩtagwo Kĩnjaruo gĩtirĩ hinya gũthoma tondũ ũrĩ wonangi Omera ũrona gine ne moro atuga Omera ũrona gine ne moro. Andũ acio mũratambũra gine ne ndonire moro tondũ nginya acio othe mũrakiuga nĩega. We Andasa Kĩirũ ta aracenjirie rĩtwa aretha atĩa atĩ Kũi wa Kĩirũ. Kũi wa Kĩirũ nũ ũcio? Esther Kĩirũ rĩu ndakĩrĩ akĩ rĩu nĩ etaga Hadasa Hadasa akĩrĩrĩa kũbatithio kũitiria Gĩkũyũ rĩu aretwo Kũi kĩrĩa ĩni Paki Yesu Opak Ruoth Yesu Paki Yesu Evanya sinya Paki Yesu no mũkorirwo mũrenda twĩrute Kĩnjaruo uko wapi Gimoro kana wakiwa ona tukĩruta Kĩnjaruo ĩno nĩyo yeragia atĩrĩrĩ ndomotikagi we na rĩrĩ by the way nĩguo tũcokere topic itũ nima andũ aya Jacob nĩ maraheirwo tiki Kenya. Kama kuna watu wamefundisha watu lesson Kenya ni Jacob pale Kisumu on Monday Tuesday. Obenya Mabera walimshika hasora hivi wakamshangilia lakini hiyo reke tuge atiriri ona niĩ ngwenda kũgwata ũgeni ndĩ na andũ aingĩ mũno maingĩra hau magwetĩa nĩ ndĩrona Waithĩra wa Hira rĩ andũ akaraja mũndũ aya matambũre na Kĩnjaruo ona kĩguo kĩrĩ ta Kĩnjaruo nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri wa Muge nĩ ndĩrona Ng'ethe thĩinĩ wa online mokĩte gũka andũ aingĩ mũno akũrĩa metagwo Goshen followers Goshen people na nĩ ndaigua othe ndĩmere Mabera inya mũtungatĩri tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũkũgweta kaũndũ kau ka Goshen na tũkĩnyitanĩra na andũ a Goshen kaũndũ karĩa makoretwo makĩgerera the last 1 week na tuge Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kĩarĩ kanitha-inĩ gwaka ndĩraka ndageria gũikia mbica ya rema haya nĩ tũkũmĩetha rĩta mũtungatĩri ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ Ngai agĩũka gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ rĩ kwĩ hĩndĩ agaga gũtũma araika akahũthĩra mũndũ yakorwo we Karume no ũrenda kũhũthĩrwo ũnjenjerie mũtũrĩre we nĩ ndaraca ĩrĩa twakĩaririe ũguo wa Destiny kĩrĩa Destiny Connectors no he mũkĩrĩge kwani atĩrĩrĩ kwĩ rĩmwe Destiny Connector matuĩkaga rebellious akĩrĩ guo ithikanye ya Mabera aya gĩthikĩrĩrie ithikanye mũthikĩrĩria gũkũ nĩ tũkire na rĩu ona kĩario na ndũngĩhĩngĩcithanio ũngĩthiĩ ũkĩaragia ũguo ndũrũme mũtũrĩre-inĩ wakwa Nairobi ona ti andũ aingĩ manangeithia wĩ mwega rĩu marora makona ona ta kĩaria tangĩkĩgeithio wĩ mwega mũndũ gũcemania nawe arakũria
Erokamano. Ukisema nena Rusowa Mariga leo, ukisema nena Rusowa Mariga leo. Ukisema Rusowa Mariga opa kruod. Roda pakia su. Mutukateri, nikuri tamakora Mary Beria. Matirenda kuhuthika ni Ngai. Gukinyia kiria hari hangi. Kiuriga kwa ni riri. Mundu ucio angikorwo ni wonenda kuhuthika ni Ngai ri. Na naratuka rebellious ri. Ni nyonaga atiriri. Kirathimo kia Ngai ni atuma kirathimo kia Ngai kidire but no gigwa kinyanira atiriri my brother uhoro wa gukorwo andu aria maragukinyaniria uhoro-ini ucio ri ati matirenda gukinyaniria and God has commissioned him. God has commanded them. Hindi wajia if you look mundu wetagwo Jona ni atumitwo ni Nineve ni Ngai na karega na ni aregire na Ngai akimuhe afiri Uber athiĩte ũguo etuĩte atĩ nĩ ekũrĩha Uber ya gataru Ngai agakahũrania mekĩrĩa na rĩrĩa akahũrire Jona nĩ aragĩria Ngai ũru ukithoma mwandiko ma Jona ni athiaga andu akamwe ati ngororete wega menya urenda kuhuthira Jona na mundu gwitwo Jeremiah ri Jeremiah ni ta Jeremiah ukithoma ibuku ria Jeremiah no urigwo nginya ni andu akinyaga akera Ngai na we no wahenirie we akira Ngai ni amuhenirie riu ndenda gukwira ati gatagati-ini ka andu aria matumagwo nigetha matuike you are destiny connectors kana matuike agutuma Ngai atuike nionekana game changer gutire mundu we ukwendagira maundu mega right tondu thiini wa muturire-ini uyu turatura andu aingi aria gutire mundu wanenda kuhitukwo ona nikiona ngari toroga itengeranitie tondu iria mbere irenda guthii mbere na ino thutha irenda gukinyira iria mbere kugura nigiti mucerere ti mundu koragwo mucerere ni tondu ingo ciothe ri gutire kindu kigiaga mundu ta gukorwo wi namba 1 mundu arenda gukorwo namba 1 mundu arenda gukorwo ona muciarira kai mundu gwitwo Esau na uria magiciarwo ithiru igua nginya ta kuwa nyitite Esau ndira amunyitite ndira nigetha guciro ndarenda mbere gutire mundu wenda na ndukanecirie te ndothe makwendagira maundu mega atiriria muracemania nao na hingo ciothe andu wiciragia ni makwendagira murata wa mundu to know a true friend you take a lot of time my brother ne guri gutwaragira Saturday na he mundu umwe kirikaniro-ini no ya kirikaniro ki maundu maingi muno he mundu umwe mutimia mwatu wetarite kiriro kingi muno akiria Ngai ngakwa hana ate akimutumira mundu na akimwira we mundu umwe mwana kada kira Ngai ni gwitikira athi gukoma nake akarega kumuhe mbegu akarega agitura manyu mangiaga maitho no wana riu kuri mundu arendo nigetha ugie na generation no ndarenda ukendu maturaga uguo kinya mutura turatura kinya mundu aigura muciarira mundu akarega urakoma nake wona gwakoma nake ri mandiko marauga atiriri agiko akira kumuhe mbegu agicirana kuja it is very bad andu aingi makorogwo ni makoro no muone kene kigiaku magagikomereria nigetha kidire na you know what you are saying is very true ati ni kuri mundu ukunyitire kindu na sometimes Ngai no adireithie kioneki kiu na mundu no adireithie kioneki kiu no ndugwenda tobitro mundu uyu commanded ni Ngai but deliberately akarega ni ararega na rigiri ni ka information itu arenda gukwira o akwire tuga formula 2+2 makiro waingi just othie na ka formula acio andu aria aingi muno ni waku no ni ndakwira tuturaga tutengeranagia kuoguo nginya ona angikorwo ni muno wanyu kwa kana ni muno wa thoguo tuturaga tutengeranagia ni tondu ni twenda kuigua ni nie tari ndekire uguo captain ni muthee ni anyendete muno gitukane guthi cukuru handu mundu ungi wari atuteithie mbeca tondu muthee ni aregaga kuhe mbeca ri agitukane ngire mbeca ngekete thie cukuru ikandire kiria school fees yakwa agicoka akiuga atiriri ateranyanirie tauni ngiria maembe
Koguo ni ndahurirwo bara ni mutiari amandathi mwarega maembe kwani na ndio wa kembe na kidathi nigetha ugira kugura cukari guthufanĩria nona ndio na mundu ucio riu ni ndahurirwo bara ya toho na ti ndagĩte kĩ riu kona te kuri mundu agire kundiria kirathimo nigetha wone uru ukadire irio atiriri kiari ni amenya hari bomu gutulika akana kiari tene hau ugu hanu wandie ni ndirokoro riu no ndambe the next 1 hour ni hakuhurwo bomu nigetha ni wathira ni andu igana makorwo thiini wa thi ino makona information yaku ya uri ungitherema na ndio kirathimo gyaku kiari gitigituka gyakwa otorona rangi wakwa na waku itingihanana ona kono ndikireto we irie uriyaga ndecio ndungihana tani na ndingihana tawe ona andu mayukana makumenya we uri njaru mugiku ni mugikuyu ona tungiria ngima ukariaga ona ukaria ngikungira tutingi ona ingiria irio cia white ithe ndungigota ndungi koguo kirathimo kia mundu akorwo Ngai kunengerete change that life todo negenyo kunengera ndo tuke a game changer to somebody's life mugikuyu uri mugikuyu gatiriri my brother kimenyio mwenda tuire thiini wa mbirira-ini iria turi nacio kuihurite maundu manene muno andu makuire namo makirega kwira andu makirega gutuika game changer thiini wa miturire-ini ya andu na ni makomanditwo ni Ngai no gukorwo watuitwo ni Ngai uke urute mundu ngari tu umuruti amenye ngari nigetha ucenjie muturire wake wa guthii maguru nigetha ahote guthii mutukatiri na umenye Ngai ni game changer ri tutanathi kuigwa riboro ruria ruinagwo ati Ngai no haria tukoimirira nguthia ngororaga profile ya muthaka ndoraga visa kama ahurito na tai na briefcase na nigwira tumuhuthire eta sample heho asinetu ine muno ugashinwo kinyokero mwena uyu ona tigata nginya nduramenya ko githii no gicoka niĩ twari athĩni ndimwĩra twari athĩni nginya athĩni rĩ aitũra macĩtaga athĩni mwari na rĩtwa athĩni nĩo maramwĩta kĩ athĩni angĩ makamwĩta athĩni tondũ kwarĩ na kĩ ũyũ aramaka ndareke rĩrĩ na mũtukati nĩ kwenda the scripture yo te Bishop Beatrice arauria haya akarega kũheana mbegũ we ndoĩ angĩetagwo pranga wĩtagwo atĩa nĩ kwenda the scripture yo uria mundu ucio kaga tone ni biblical gitoka Peterson mitambo-ini ruso wa mariga ri mitambo-ini ndake ne kumona thanks so much kuma kure na mundu mwitwa kimemia onake mitambo mwangi ndaraigua wega na thank you ndamuone mutambo-ini thank you my sister we muhono we murathime na Ngai ni mwega Ngai ni oe haria tukoimirira muthondeki wa njĩra nyũmũ iria inekĩrarwo rĩu nĩguo ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ũgĩtwo Purity matauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa scripture thĩinĩ wa Numbers 23 verse 6 atĩrĩrĩ none can curse what God has blessed all denounce what God has blessed nake Beatrice wajira kuga atĩrĩ kaĩ mũriganĩirwo nĩ niĩ ũmũthĩ Beatrice ona tu ngĩambire kũgweta na nĩguo ndauga kũgweta haya leu nĩguo rakiuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ mwega na rĩu nĩ mwega na thaka rwĩmbo rũu rĩ rũrũ rwakĩra haria tukaimirira Ngai nĩ oĩ harĩa tũkoimire koguo rĩ gũtiramakania situation harĩa ũrĩ thaa ici we serve a God a game changer a God who is a game changer na no angĩkorwo nĩ agarũrĩire mũthaka na visa kau tuonire rĩ na tũgũkara he screen nĩ oro rĩu rĩ no wega ona Ngai agĩtuĩka game changer rĩ onawe rĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩcenjia o ta ũrĩa tugaga irio nĩ icenjagia rĩ na njuĩrĩ nĩ icenjagia rĩ ona mũndũ nĩ eke atĩa mũndũ ũtarĩ cũi-inĩ wengĩrĩ tũgire atĩrĩ njuĩrĩ ima mũtwe ĩũkaga ĩgatuĩka ĩgatuĩka nderu igatuĩka eyebrows ĩgatuĩka butu aume ĩmwe igĩrĩ na ithatũ okay Head shoulder knees and toe head shoulder knees and toe we ndora ono theni mari na gudathire na thari ndathire na thari no nginya gudathire muno zitaramenya ore iri icenjagira njuĩrĩ no head shoulder knees and toe rĩrĩ mutukatĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ
Juire ake kwe maundu macenjagia kuna wandu metikire gucenjia juire ima mutweri ecenjagia akinya igatuika butu eyebrow butu izi na izi eyebrow na ikoni kugatia muthikiria totiganwa kidogo na kila kijaruo muthikiria na butu na butu ma your eyebrows. Ezi zina gagero wega ni ahiki. Ezi marutaga magekera karaini. Mutugatiri. Ona ezi cia maithini ri. Eturutagwo tugoka tu sharp muno. Ate tikuruta ni gwikira marekera cia barathi. Ici zire ni kiza mundu. Haha iguru. Mundu ucio agetumatumia maithogu no. Ndagikumira ndi icio. Angehitha uguo akwire wetagwo kiarie. No aja tidie. Kala kwira ma. Wewe no arege gukumakia. No angithie ino iragwo ati kwamukira mwana ona turitho riu rigikugwo na butu ihana ta cina kindu kiria riu karibu ni ndu ici etagwo bebe sawa karake ya kwamukira mwana anga niwe ila gucogia mwana mwana ne aroretwo ni mundu na butu cia kiria cia barathi mutugateri okay ici tugatia june mamutwe igacenjega tuika ici cia haha tutanamenye citagwo atia gazo gacenjega tuika butu gacenjega tuika kiria deru gazo gacenjia igatuika malaika na gucira no njwiri kinyaga tigala cigathi gacenjia cicenjia tiga maguru niwe kinya cia maguru citagwo guoya Leure na cio irio ci methaine ni gitunguru nyanya ki cigatina ngio tikindu andu guku ni turia irio njethi ndiu ni kingeja thariaga vegetables njethi no tutiga usambia Djibouti ici ciikiragwo guku no ri ona aria marekira ri ti usambia riria marekira ri ona Ngai ni angiendire ikurage ikara iha no angikorwo Ngai ndendire ikurage gutigikirage ciguiganana na iria Ngai ena cio esgei ng'ang'a wa wajikundenda utwandikire tondu we muruna witu twandikire twire ici cia iguru wa maitho ri haha kireru itikire haha uguo ni ciitagwo atia na ici ci maitho ni biu cirekirwo cia barathi ndaihu ni ciitagwo atia Ngai no ihana tukoimirira tugicokereria muthikiriria ndugathiore na ndukagonya mitambo yo tucokerere tukuhe maingi megie God is a game changer leu mukirathimwo na ni turathi na mbe tondu ni tugokinya na ni tukumurera kabisa ka Bishop Muthaka house screen inde mutikie Ngai ni game changer right tuli haha thank you riu ri atiriri arithe bitu ati mogo horo riku waiga ari aithe bitu kana ariu atweta ari aithe bitu kai tuli ari ngi wa nyukai atiriri ariu ni ariu iki kuma kenga ate toga ariu ari waiga ari aithe bitu nguko ndio la ariu mutukete ndio tuthomere Genesis chapter 38 verse 9 tona muthuri ure tonani ri na mutukete Bishop Karume ke Bishop Muthaka ke ikora ri ni wiru uri kuyu fiu mundu meke korona guo kiria ni wiru uri kuyu mundu agikorwo naguo wako no hamuhiki begu atigana ati ndakinyiri destiny yake atigana na kesho imirwo riu no amenya riu thaiti no twambe twicibia uria tugwika ri na kei magone moja kathoma Genesis 38 and verse verse 9 no ukiambia mugwanja hau uguo ohoro atama ati cigana ndata gotama ni biteze ko ni horo wa hau ne Juda na Tama the business agadani ona sikicheo when his oldest son wathoma cigana 38 from 6. Okay. When his oldest son El grew up, Judah arranged his marriage to a young woman named Tamar. But El was a wicked man in the Lord's sight. So that the Lord took his life. Then Judah said to El, brother Oman, you must marry Tamar as our law requires of the brother of a man who has died. Her first son from you will be your brother's heir. Right. But Oman was not willing to have a child who would not be his own heir. So
whenever he had intercourse with Tamar, he spilled the semen on the ground. How long her from having a baby. Tonamani koma gari na lukuto ndara Bible ya kuyo Auga terere makoma nake ri. Na tondu ciana itirira koma no teneri tutikuingira muno batekaga ateja. Na kage yake mupanish. No ni desiragia terere. Desiragia terere niye. Tigi koku giatumire. Gaya mupanisha morage. Ni motive. Ni ngoro ya uiru. Era mundu retwo Seri rakuria munena kunjira mutiri muranyona. Seri Poli. Seri Poli nturakuona mara wa. Oh, yora dai kona mo watoja wa kamera. Ko Seri nturakuona. Okay. Riu ni yani adia ndure ni watiri tondu mwanyu kone akuari ri we onani ri ukuwe mwari wa mutumia wa brother yaku umuthambie atuike mutumia waku umwe mwana getha riri gutikaye mwakua nyumbero ya brother yaku ndekanekete yegero na ruciaro nagetikira magathi gitanda ko mundu ucio no wa destiny connect mundu ucio ni ahuthigira gune ngai ni wakinyanirie ki nigo game ya mundu icenjie. Yes, thank you. Ndenda tumeriri ni njega the way you are putting it. Don't just see, because in this contest spam irakuo sisia gutuma mundu uyu agie na kindu na nicio ici mundu imu na niguo turaiga atiriri no ngorwo ndi nondu right nie ingikuhe umuthi no guteithie thiini wake future yaku hindi ria turaiga ngai ni destiny connector tugithiringithania na close ino ya Tama na L na kana ni game changer turaiga is not necessarily about being in bed to bear a child. There is different kind of children tugigia thiini wa miturire itu heto ni mundu ona ni no heo mwana ni mundu through kana gaka gatuika uteithio wakwa muturire-ini wakwa right toria aige aitu nigetha tukinye haria turi no matakana wagerete kwi agent no matakana ni murataguo wagwitire no mata ni kana akuheire nigetha ngai acenjie muturire waku guku na no aucenjie nawe woka guku uthukie. Right. No literalia oro wa kindu giki gucenjia na let me tell you, when God changes things, he changes them holistically. Na no mutu katero tugira tere tukiambia game changer ri ngai acenjagia ritwa ria mundu niguo acenjia identity leke tuwe muthaka na kara kiariwa prestige ni ngiuma Kenya ri ni ndoikane kiariwa ga 5 kiri the same people tukumu ni ni nyendetie riri tukumu izi Big G no na Big G ciendagio zina nyamukia white ndaimagana 5 kiri kahawa ndani ngathi gwethia givira to ni yo niyo area da depotira ndoya ga Big G na nyamu ici ciothe cia korgo cia kaburia na ore mundu anjiraga atiriri ino amenya kericio mukoragwo nake ona Big G ciake ni thondekage ciako cia original dikinyetio kora hau no ati ona iria ni maikiraga ate Big G ate wathondeka na kitatu ile nduri kou riu ri ni kindu na thondeka riri na macana riri kai wogo nura wana ko Kenya dikuga omwe riu ri tuga gaina cenjagia ki identity na ni ndira na twitikia atiriri ngai ahuthiraga mundu niguo cenjia identity ona nginya guku Kenya na nginya wanona andu makehithira mundu riri ngukura example nona guku taru guku mundu akaona biu ngai ni arenda gugucenjeria muturire green card yaku igoka marwa-ini akahitha agacina agakonekera expire getha tiga ucina mundu agatarura agaikia dust ona tiga ucina kwa green card atiriri he mwanake wari guku ui mwanake ucio rora ina thina mwingira hota kura nyumba ri akera kadengi neke maromokagire gwaku ndu wona watu mamarwa kuria nigetha ucoke witwo ni athuri kada oire marwa maria na ningi muno mekaga uguo even today guku turi America eno akoya marwa macio agithia kimate
na agatarura kana Pacific Ocean akaona vivi yake ndio matherera tamenya kuna ngoroteo kana no atwe muoyo akaoya marwa macio ate ndekoro ndu ohanikite akioya marwa macio akimate amateri mwanake thinika ndaramenya kama ni mokire no menya kandu kathie nakio ni athuri akirwo gukurikara atia atwarirwo njera etigo guo amina mieri kinya kuthwo nigetha gwithoma marwa mau meja ta imagine mundu ekireti a problem in your life ni undu wa karwa kamwetu ati marwa makumari ha karume ke akoya kahitha nigetha we othire nigetha ona ngire aiga thitima imonore kaiga guo arorere direct ona ni marwa mau neke theinie you see andu ahuiru ni koro na andu matetikiraga atiriri ati Ngai no agarure mutikeri wa prestige muturire ambie gwitwo CEO of a registered company in America. Ne gwenda gukwira atiriri mundu wa wiru ri ni muru gukira murogi ndagutariria atiriri tondu murogi ri akoroga rimwe agatigana nawe no mundu wa wiru akuiguagira wiru nginya ugakua na ndari undu ona omwe waku aga appreciate thini wa mutu ni agukenagia muno na ndamwirire hana ni mwirite waita maingi muno andu a wiru makoragwo mena kindu gitagwo table on their faces tondu mundu ucio aturaga guthekagia no ngoro-ini ni nduma na nĩ mũĩ gwĩkĩra smile fake. That's it. Ni gwenda igete ona ko mask ni irathi kiheraga no nakamaci ikarite tondu angikorwo gwi kundu gwi andu fake na smile ni guku na niona ni ndokoro uguo ri ndacabana gira muthugu ngoreka ngainya njui gitiria ta githie kumugeithia kono na ndari na wira wako ata kira horo wako araka smile wira akameheria ni na murene atiriri andu aitu taruo andu aitu guku nwanyita aikorwo God is a game changer ya gutuma ukaji mturune wako ri na ndienda uhembea ciaku no ndeithia atiriri ndeithia uria mundu angikanigetha thondeka wira no kure ndu mangenda tule uri ngombo gwake muci akurehagira marigo hau tole kanugu karia hau marigo hau no kareherwo kario kanyuaga hau no ndukagena kingoto ate ugitumira mundu wa ino na baitugo kingoto na muci andu acio captain andu acio Ngai no marathime no kugina destiny o Ngai no tumane o metige Ngai atumane taru I want to give her tondu nona ihinda-ini ria kinya tariri let us be straight tondu twenda nigetha tuteithie andu aria tureikara nao day in day out I don't know whether ni kuri andu maimite itura rimwe meguku America makoragwo me 100% connected nindatigite andu maimite Ruiru mari very connected andu maimite Ruiru ndatigite andu awangige me very connected na wangige ndu ene wangige ndita thondekete ciato no na ndatigite andu agathiga me very connected no mwana ucio wa wangige but the rest of the people ndu wa wiru wa maundu ona magwethagira kiundu gitari ko turiaria oro wa mundu atiriri akuigiriire undu na ni uramenya ti wa ma ona kene aramenya ti wa ma no ni ikara ho agathondeka ndwama ukaigirirwo ni ta mundu igirirwo nginya ndio kiria tugatumira no ni tukamenya kiria tugatumira ni tondu gutiri kindu kiruo ta kindu gia kuigirirwo iguru riaku we na ma ni uramenya ni horo tare mundu gauka koje atiri no mundu uri uramenya reke ndingihagwe na ujithia point ndikariganirwo ndio tare mundu wakotera kaje atiriri inu amenya kiriti etiaga na ngari yaku biza iria hura biza ate ngari yakwa ndiramwira atiriri nduthi wokeria kuhe ngari imwe kwaje si thato hau I'm like ate yakwa ndauga atiriri ni umui he sorry don't ndika ni muine na rukuguo ri mundu ucio korwo ni ndanjui turi atamuruna ri ino anyita mundu ucio ko dinatani odio wakwa ri Reverend Karumeri mundu ucio kirahire ngano itari njega nona o turia mundu kaga haha kaya ati ino amenya kerigwaga ati ona ati we wathi Pacific
ate no oguraga breakfast ona tuka wanu no oguraga ni agariguo mutukateri na hau no kuga atiriri uhoro wa kuigirwo kigenyo itari kiega kiundu gitari kiegoro na hanini uraigirirwo kigenyo mundu ucio urakuigirira one thing nioi tiguo we ni tiguo no andu aria othe maiguaga aingi ao ri nimetikitie kigenyo giki ni kiama no ndu ucio niguo riu undu ucio ni uriaga mundu muno especially mundu uria wigirirwo na nikio kiratuma ngwire urumwe guku one thing wagita ni undu wa kindu kimwe teneri kwi bindi tweroragira thiini wa TV episodes taru the menatunaga the rich also cry wild rose ona no twathianagia na tu episode tungi na icio ciana tumanginya iria riitike ririko mukirorera nigetha andu merorere na mundu agatengera ndagakore Paloma riu eke gitagwo bagua atiriri Paloma nikikia iguru ivindi icio na TV ne kana radio-ini one riu wamenye thina ucio ni uraturehera thina gukorwo twina riu ri ngai atiriri radio-ini ri kirego ka radio gitahutia mundu nira mbere mutukateri riu ri gwenda ku na tikuonwo gwenda ku atiriri ni ogwenda atuke hindi iria na muratuma ndiganirwo nginya point iria gwenda gwika musa undu wangia guingiria uhoro ucio uratuma maundu makwa mathie okay gwenda kuga atiri gatakati-ini ka andu acio othe propaganda episode ici ciothe ri tariu kiarie ingiheana ndeto ciaku nie ndio ingiheana iriku tondu ringi ni we scene 3 no ni kuri mundu wakuonete scene 1 no aturite na kabisa ga scene 1 tariu ni uraigua ni wonete kabisa ka mutungatiri muthaka gicuno neini mucune neini scene 1 no urenda kumenya ngai ni amurugirie from scene 1 agethie scene 2 na agethie scene 3 kuri maturite nginya umuthi moi kiarie wa muithikiri ona riu aria marakwirorera haria aingi matiretikia ona tiga ona kana kau no kinya kabisa kau wonto ni mundu enda muithikiri kinya umuthi ugatiri ngiuye kiarie ino kiarie mukagira haka wendani arete mwihoko ndenda ukwira kwi ngoma iturite iyite kabisa handu wahurirwo ihiga iguru wikite handu igatura aigite muthenya umwe wa uru gakinya nigetha arute agucambithie kwi mundu wakuwi ukiendia bebe na mikebe riria watukana waingiranagia mikebe iri uguo nigetha bebe ya mutukatiri nona mwanoke wakwa wi gukuretwo Simon niri na tuguthie tugithie break tuigwe rehingũrĩirwo fairo njerũ ikĩrĩkia show ica ikuhĩ nĩ ndathiĩ Kĩrĩnyaga road ngagũra tũbaibũ tũtũ twagũrwo tũnyamũ tũhana ũũ twagũrwo kwa mũhĩndĩ ndokaga ũgatwanĩka watwanĩka tũkomagara wega piũ twetwo tũbaibũ twa ciana we ndiũka no watũtigire twendagio ciringi niĩ nĩ ndĩtũthiũkĩtĩra kĩratathi kĩho kĩa Aero Kenya ndatũtherũkagĩria kahwa wendani gaiza gathi githura 44 twakuria ni to ho tuguragwo twendagio twetagwo tũbaibũ twendagio twaciara tukaragia nani gabaibũ kandi gatungu kamenya riu ri ũngĩakorwo gũtirĩ na riũa gũngĩakorwo gũtirĩ na riũa watũrika maguta-inĩ ri gagekũnja na no kagĩrwo gũtambũrũka ũũ kũingĩria tu maguta-inĩ kagĩrwo gatambũrũka gaturuta rĩu kwĩna andũ manjũĩ kĩario ũcio wendagia tũbaibũ nikio ndakwĩra atĩrĩ riu ndakwĩra atĩrĩ kũrĩ andũ makuonete ihinda-inĩ rĩu no matirĩ mamenya atĩ kĩarie rĩu nĩ atigire gũthiĩ na mũithikiri athiaga na ngari na kuoguo rĩ atũirie kabica karĩa kũrĩ mũndũ wa njũĩ ngĩendia iria
kwi mundu wa njuwi ndikangaria matatu Banana. iseo ono muthi uyu irio thiini wake nikio ndirenda gukwira atiri nigetha mundu etikire Ngai ni acenjetie change thiini wa muturire-ini waku no nginyagia one themeneria iho ihinda-ini riri Mundu nginyagia atiriri gucokia guona scene 1 scene 2 ni ahitukire we scene 3 no kwi mundu guturitie thiini wa scene 1 na nikio nigetha Ngai atuike team changer no nginyagia andu acio mangitikira hari uri no amenya aikorwo kinyo mu he mundu njuragia ati twatwara nake turi mwana wira wa gucimba eci barua ithimo no anyita ni mundu kujuria atiriri akuga atiriri ati muthaka ndangihota atakio gutwara ngari mundu atwara no igwara njiro horo wa miaka 50 mithiru twari magana nake na guku na guka hoini ka muthungu ndiere na kanjira atiriri ati guti mundu ngimwigithia no ndware ngari tigo we ya mundu twatega huko nake akoye ka mutego ucio no nduirie ndimutengera ru muno ithe ithoga riugareire kundu kungi nginyuranie kwa ni utegete huko na atiriri thina wage koyo wamenyekaga mundu ni muthinu atega huko riu koguo mundu uyu ni ona ndanjia kurigwo ati na nikio ndingi na ringi no menora thi no iroho ucio no umundi na nikio no miga gatagati nigetha kukigia na mutega original ni na uko icio ri ndwathinjaga uko cia twakiriaga ithe ndwaigua ukorarenjaga mundu urete ai rotarete huko ndinari huko wewe thira wewe wakuri wale guthaka basketball tena ndatu nake wake ariere wale thina wakwa gagitondo kiangi tanuria mundu akijuria miaka ino yothe atika mutego ucio ri toro ari original ri na nä ndå ngä thå ka na nä å njä kä atä na akicari pare nä okugä te tå kina må tambå ra ndamå tambå ra ani wathu araiga thina nduri miri koigua kä irwo ranjå rie ndathondeka bigg atä a kaå kanini gå thondeka bigg kuya mutu wa kibo gekera cukari bigg å raingä gå thondeka gå kä ambia gå cithondeka kinya gå kå eni mutu wa ngano na ngamu na cukari ugathondeka ngamu ima mä-tä-inä nona mebariti nä ndigane mebariti kwagå ĩgaitĩ ka ngamu ĩyo after thikũ ithatũ nĩ njega ya bigg ũgekĩra kĩrĩa cukari wa nguru gũkũ nĩ kũrĩ cukari wa nguru gũkũ nĩ kũrĩ cukari wa nguru ũgekĩra cukari ka nguru ũgathondeka bigg rĩu nĩ ciothondekaga kũrĩa no ũkorĩ mbere gathaka ndakuona huko nĩ thambu tharugaga nacio tondũ ndaigua atĩ wathiaga watega huko ũgathiĩ gĩthũrai fry ya huko reke ngwĩre nĩ ta thungura ũndũ nĩ ta huko ni tondu twarereirwo kundu nona nyumba ici cia mikomboro ciho wathie kuma guita mai mugacemania na mundu mumenanine nake ugacoka riu nie yo no ndereirwo riu nie ndakwira ni thiaga ringi ndathiaga gongerorera mahali ndarereirwo haria ndarereirwo kuria mutire na gia kuria na neighbor ni ekira muigwe ni thaa mugwanja ni ekira radio na no menya ni ragera FOK Voice of Kenya live mambo bodera na riu ni thaa mugwanja no ukamenya ni thaa mugwanja no gutire na kiako na gia kuria nie ri waigua kuria wareru nie na ndukauga riu ndatigana no horo wa huko nie na ichi daima ndarikia thukuru ri twathoma na muiru na madamu ya oretwo Regina Wangui tathomaga nake kuria moya primary school riu nie ndarikia form 4 Regina Muthoni Regina Wangui attention-inĩ nĩ ndahĩngĩcithia gaitenani kuga 79 rĩu atarugate ũyũ ndarĩkia form 4 rĩ niĩ ndekire rĩrĩ ndekire kĩrĩa twekaga kĩa East Africa kigeranio tiga CP ya KCSE na KCP niĩ ndekaga kĩrĩa twekaga kĩmwe kĩa East Africa gũtaroga CP na KCPE kiu gĩa gĩthirĩte ekio twekaga ithuĩ twekaga kĩgerio kĩmwe kĩa East Africa ya rĩu rĩ kĩbridge yarĩ ya thũngũ gĩkũhĩngĩca kĩbridge yarĩ ya standard 4 rĩu mũtungatĩri rĩ
ndathi kiandu turi kora ndathi reu kwambia muturire right nu ni ndathi na ndeka kiandu tu reu horo wa I call it for 2000 ndeka tiriri hindo tweka kiri kimo kia East Africa reu toyere era mundu ya raiga ndireketenga ire mwega atiko angimenya ni ya mundu mutukateri Joseph Waithira we utigo wajia kunyingirira we na mutukateri wetagwo Kamau wana haha kiria uratuthikira Dimois Samuel wa CK Limrim mutukateri Kamau Samuel twakugeithia muno ni tuguthikiriria hau uratuthikiriria haleluya riu ri twaraga bafu ri ni bafu ya rimwe twaraga riri kio kiwathu kwa uri atiriri kio kia East Africa ndikira ndio kiwathu urorio wakoria atiriri geke istaka kemo kia East Africa utaroga CPE ni kuciara ciothe cia East Africa cia thoma kirathi kimwe tweka kigerio kimwe ni thutha wa mukoroni twarike kuingata mukoroni no ne uke 2000 kigerio ro gikudependire kigugia kuria ya gutengera no kigerio cia methemba mingi riri mutukatiri twahiũhia maĩ kũrĩa kĩandu turĩ nĩ babu nĩ ĩmwe wahiũhia maĩ na karai tũrai twakorwo mũkaiga raini ũkaiga raini we raini yaku ĩgĩkinya rĩ nĩ mahorire wakora nĩ mahori rĩu niĩ ũrĩa ndekaga rĩ niĩ makwa ndahiũhia na thitobu rĩ ndikũha ndikũnũra ngara na tũnini na kanyamũ ga gwĩthamba rĩ ngaikia hau rĩu niĩ ndĩogokagia kĩ no waku muikaraga njira akuga atiriri o muico githamba ri riu niguo nguka na maĩ makwa njitirire mema hiyo arabu no igithitobu giakwa nako kiarĩ gwana rĩkĩarĩ magũikũrũka kamacini riu nĩ goetwo tũmetwo nĩ ũkĩgũthe chu nyũmba yothe kaga ĩkarunga thitobu yani uraima nyumba ugakora kile kiranunga thitobu sati ndirego atiriri ni njeni haha ati muri kuu ri ati oigaga ira igire oiga ira igire ri yeko kehetwo kugatiga ingihera thutha nigetha ugithamba ri ukamwira ni mayuha ukana maku ati niho mambiriirie urata ucio ni kunjambia ndari mwanake ndamwirite nikamuhikia no riu ri tukiuranwo njokia rithuarega nilichelewa by the way atiriri God is a game changer right gaitwa me andu kana we tiga nyuo muranyona haha nona rijira wa nguyara ugatia tamwitaga ngera rijira wa gwa kameru arega gainyangaruraga ngira mundu ritwa ucio ni wa unjui kuko ni mwamenya mwendezio uguo na ithu kuwa tuco gwita kiari na oyo atokonda rijire gicamba kia uyu ate gicamba mundu ari muchwa nguku uyu na ni ndiga goretwa CEO ri kwa atari kuya Mundu makiona mundu ati kigerio gia ati tiga gutuheria kia East Africa ri kiriko aya mutu kigerio twakaga kimu gia East Africa gia East Africa kuria oya rugo horo wareria East Africa kana ukigeranio agana menyo leo ndio East Africa cia nyitanire ri ende areri geti pastor Venny arori atire ni kurikia kana state kare kurikia Volvo hana kure koro ndeketie ki atiriri mutu sokeri haria tu ni ndenda tuthii break niko na to wind up nigetha kana uko okay like to wind up tucoke tuigue rwimbo no ngwenda gutira kuga atiriri mutukati nĩ kwĩ andũ matarĩ betĩkĩrie ndĩ Amerika mauga atĩ tũkorwo twĩtwa Mombasa nĩ andũ arĩa ũraigua atĩrĩrĩ maroraga episode 1 na 2 na 3 matirĩ metĩkia ndathire episode 4 na 5 nginya kwĩ andũ manjĩraga Kerio episode ti ya Mombasa kwĩ andũ moĩ ngoragwo Mombasa hena mundu oiga atiriri orori gwitwo ani wathiu tuine rwimbo rurerwo Ngai no akorute from nothing I go do something become someone twajererie kama no akorute from nothing I go do something become someone Ngai no akorute from nothing I go do something, become someone. God is a game changer. If that is scary, bitanga Kariuki, nganga ni moe. Leo David kwao, kodu gwetagwo igania. Geka hikani. Na twakuonete na Faithikirito na kana. Faithikirito ngagania riri ni andu magekaga moka kuo kodu kwa maikirwa.
angĩkorwo thamburi icio iraima kũu amaikirwo nĩo maraima kuo akĩaria wa Prestige rĩu ona kĩgegania gĩkĩ nĩ andũ mũndũ aciarwo mũndũ nĩ ageka kaĩ watagagia andũ tondũ wathiĩ kũguti ngũkĩoneka Ngai no akũrute from nothing I will do something to become someone. Muthikiriria hau niho tugutirihira tabarara itu muthenya wa muthi no tukwamba tuthie breaking in muno tuigwe failo njeru kuri na maundu mataturekete haha twina nyamu iri hatwenda kopure ni tukwina rwimbo tondu muthi okia tukwina rwimbo hari rwimbo tukwina muthi iru no tukwina haya tucoka tutambure andu othe mai kutume twacokia ngatho muno Danieli Karumba Jokiwani Daniel Karumba oyo nake Daniel Karumba no okoragwo a chaplain Kirangari High School koguo ne etagwo captain Daniel Karumba. Thank you very much, Captain. Na tuli na Esamu Mudhuma. Erastus Mudhuma. Onake Mudhuma. Tukuna mwaka mekaya photo of thanks. Tolu photo of thanks. Eka kwa kasoka adomo kaiga. Turape roho tuwa maindina rwimbo. Turaka turariye muno muthu kwina rwimbo rwa bata muno. Ote botige. Ade koi waki kai keri wa maraga nginya nguku. Niki kiri ko itande jire nguku ya neighbor. Ile yanyu Logako jama guoya Ukatema guoya evidence Izu no tuire matumbe Izu tuiyaga matumbe No rigwe yake ko nginya nguku ingimani rigwe gakaga itura Anza nginya nguku twagite imana nayo yambia ku uri gamba ke tugathi tugatorana ikira kio guo nere yako hiyo ire atora dukaini arauri ciana ibande ndasi henagiriria gathondeka tunyamutwa urekeria na gati ndangituikiria bebe hau kucio kaga keria ikarekeria kwanyu yambia ku kekeka oguo ri iyo ruri igatuika target iyo rĩrarĩ ũrĩrĩ hiũ Ona kindu kiaria tare atwira ri ni akamaga ng'ombe ciene cie njugu ciekeria gukama ndioi guthinjana kuhitha maguoya evidence abogekere rwimbo rwa fairo niturokorwo riu tombe tuthie rwimbo-ini ruru tukamba kura rwimbo rwitagwo muthenya wakwa tucoke tukorwo rwonge rwa fairo itiguo muthenya wakwa na rwimbo ru ndenda andu manyite atiriri na mutugatiri na nikwenda tondu mu professaga ningumuhe mundu ndagika imwe egu professora athikiriria itu muthenya wa uru ndukana makore na ngai atuike game changer noko hena muhaika ngai abangite na mutukati tukirikia no mwaka ndimuhe mundu ndagika imwe you prophesy na nigetha mundu ona mundu araigwo muthenya wa muthi ndakara twike obirwo na ndo muthenya wa uru wa mundu mwathani ahoteithia ko muthenya wa uru ndukana gukore ndukana kie na ndakana cemani na mundu uri othondeketwo tondu wa uru wake na reke kwira mutungati muthenya wa uru ni muru tondu Ayubu augire amenire nginya muthenya uria aciarirwo muthenya wa uru riria wa gukora reke tugire bururu muthike twacokoro riu ndagika ici na njokio arithiwo nie ndari mundu mwega muno ni Karume na Bishop Muthaka maracugira ngui I know niguo mareke twacokoro riu beti sinasheke matuthikire ngai amunathime tigai nwe kiundu giki o kimwe tu kimwe tu na nikio njetereire kiu mwathani kimwe tu ona ndirenda igiri ngai arweheria thu ciothe cia muturira agwikire kiundu na thu iria ikurotaga na thu iria gwikaga cicenjie mutungatiri amen taratha. Can you prophesy? Prophesy, Karume. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We want to worship you, oh dear Father. Mwathani nitukwenda kwariria andu aya maratuthikiriria. Yes. Na toguo rwimbo ruroiga ati Ngai niari gwikira kiundu kimwe tu. Twahoya Mwathani wikire muthikiriria uyu kiundu o kimwe tu. Gicenjie muturire wake wothe. Weke kiundu kimwe tu gicenjie mwaririe wake wothe weke kiundu kimwe tu Mwathani gicenjie muthiire wake wothe weke kiundu kimwe tu nigetha ucenjie maundu make mothe we Ngai mugarurania na muikaria wa maundu undu umwe ndiretikia muthenya wa umuthi toguo twa declare na twiga ati ni ucenjagia undu
thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ndarĩria mũthikĩrĩria ũrĩa ũratũthikĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, ũyũ ũkoretwo akĩhinyĩrĩrĩka nĩ maũndũ maingĩ matiganĩte. Rĩngĩ ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ bamĩrĩ yake, rĩngĩ ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ mũthuri wake, ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ mũtumia wake, ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ wĩra kũrĩa arutaga, ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ aciari yake, ona nĩ arata. Ndaria Ngai ũmwĩkĩre kĩũndũ kĩmwe tu thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake, nĩgetha Mwathani ũgarũrane na nĩgetha ũtuĩke game changer thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Ũromũtũmĩra mũndũ, ũromũtũmĩra mũnyaka umĩte Jerusalemu nĩgetha maũndũ make magĩrĩre. Ndaria kĩoneki kĩnene thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũthikĩrĩria ũyũ ũratũthikĩrĩria. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũndũ areka rĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku mũthikĩrĩria. We ũrathikĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mwathani arokũnenehereria maũndũ, Mwathani arokwararamĩria mĩhaka ta Jabesu, na nĩgetha kĩũndũ kĩrĩa egũgwĩkĩra andũ makuona mone tiwe, nĩ tondũ Ngai nĩ agarũrĩte mũtũrĩre waku, o ta ũrĩa agarũrĩire andũ aingĩ marĩtwa mao, akĩgarũra rĩtwa rĩa mũndũ wetagwo Sarai nĩgetha etwo Sara, na nĩgetha Ngai amũtũmĩre thĩinĩ wa rũrĩrĩ, o ta ũrĩa agarũrĩire Moredekai rĩtwa rĩa gũkorwo arĩ mũrori wa kĩhingo nginya agĩtuĩka wa kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, ũrĩa agarũrĩire mũndũ ũgwĩtwo Esta rĩtwa nĩgetha atuĩke mũtumia wa mũthamaki. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akũgarũrĩre marĩtwa maku, Ngai akũgarũrĩre mĩenendo yaku, na nĩgetha ũrũgame kũringana na mwĩhoko na matanya ma Ngai. Gũtirĩ ũndũ no ũmwe Ngai athĩrĩire ugakorwo uri moru kana wage kuhinga nĩ tondũ wa maũndũ na iũndũ iria ikarehwo nĩ arata, iria ikarehwo nĩ family. Ngai arokũrathima ukiuma no kĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Amen. Mutugatĩrio nawe rĩ, take that chance, just prophesy. Nĩ ndaigua wega tondũ wa topic itũ ũmũthĩ, Prestige Twina Karume, Captain. Amen. Tondo, God is a game changer. Yes. Na kĩrĩa gĩtũma tũrehe programu nĩgetha twenda kwaria ta ndungata cia Ngai kũrĩ mũndũ atũthikĩrĩria ũmũthĩ. Ayubu mũthenya ũmwe okĩrire akĩona mbũtũ ya thũ ciake iria ciũkaga kũmũhe riboti njũru o kĩroko. Tũkũrĩithagia na aria kuĩ othe makua no nĩ ndatigara. I need to prophesy to somebody right now. Gutikana kie muthenya thũ cikaingĩra gwaku nyũmba ikũrehe riboti ya ũru, ikure ciana ciaku nĩ ciakua, ikure maũndũ maku mothe nĩ mathira, kũrũaga gũtuĩka ũguo mũtũrĩre-inĩ waku. Arĩa mũkaga nĩgetha mage gũkũrehera riboti ciaku na ikinyĩte, marũa maku nĩ mokire magatuĩka nĩ manyarirwo, kũrũaga gũkĩa muthenya ũcio thũ ciaku ciĩ muoyo. Ngai aromatĩria, Ngai arokũhe address ingĩ ati ngoma ndakanamenya address ciaku, thũ ciaku itikanamenya address ciaku, nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai kĩandamane nawe. Gũtikanatĩrie maũndũ marĩa Ngai agwathĩrĩire, gũtikanatĩre kana ũcererwo kinyaga mathaa marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa magwethaga nĩgetha makũnyarire marorigwo nĩwe, marogwĩta mũndũ ũngĩ, marorigwo nĩ kara yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke Ngai atuĩke game changer mũtũrĩre-inĩ waku, akũrehagĩre andũ o arĩa makwagĩrĩire, gũkage riboti njega o ta ĩrĩa yokire nyũmba-inĩ ya Ibrahimu, akĩrwo ihinda ta rĩrĩ rĩakinya maũndũ maku nĩ magoka wega. Ihinda ta rĩrĩ Sarai ũcio Captain Karume agweta agakorwo ena mwana arongithia, korwo tũmagwo araikata acio mũtũrĩre-inĩ waku, arĩa mokaga kũrehe riboti njũru nĩgetha gwaku gũthire, kũrũaga gũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mokaga nĩgetha makorehe mariboti atĩ we ndũngĩtherema, we ndũngĩdrive, we ndũngĩthiĩ handũ, marũaga gũka mũtũrĩre-inĩ waku. Reke Ngai wa muoyo
arehe kirathimo giaku ndukana kuota kionete lege kaburi gaku gatikana kome maundu matari mahingie theini wa ritwa ria Jesu ni andu aingi manakoma theini wa kaburi ciao marakoma no tonga munene ma no Ngai ndakana tume kaburi gaku gakome kindu Ngai atahingitie theini wa ritwa ria Jesu aria othe magwethagira uru marwaga gukumenya marogarurwo ni Ngai ota hingo ya Saũlũ riria athia kunyarirana akirwo ni muraika ndũgũkĩra haha Ngai aratũma muraika nigetha Saũlũ magĩũka kũrĩwe matikanakinya mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũndũ ũmwe tũrĩa tũrĩ ngwatanĩro haha na ndungata cia Ngai nĩ atĩ gũtikanagie na Saũlũ ũgũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngoma ciothe ihaicaga mbarathi ciĩna rũhiũ rwa njũra nigetha cikũnyarire irohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ũrĩa tũrokinyanagĩrio kĩrathimo ndaigo gũthiĩ na mbere na kũrathiĩ na mbere Professor thiĩ na mbere na gũtikanagia ũru. Arĩa mendaga gũthũkia maũndũ maku marotĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo marohithwo. Ngai akũhe the standard ĩrĩ igũrũ such that mokĩra thĩ ũrĩa ũrambũkĩra igũrũ rĩao Ngai arokũhe mathagu nigetha Saũlũ othe magĩũka matikanakinya gwaku. Arĩa othe maugaga we ndũngĩgĩa maroconoka ningĩ thũ icio itigakue ciguo nĩ Ngai haraya nawe mũthenya ũrĩa ũkarathimwo magakorwo maraira mbere yaku kuga ũrĩa nĩ twamũĩ twagetie gũtwara riboti njũru na ndathirire twagetie gwĩka maũndũ maya na matiakinyanĩire. Ndeke matũre muoyo nigetha Ngai angĩara metha yaku magakorwo mareira atĩ nĩ mageragia no matiekire na igana mageretie mĩtũrĩre itũ. Ona ndũgathiĩ handũ ũkamera nengera kĩna akarega ukamehea ukamahoya information makarega no through hard time through maruo maingĩ ndingĩenda ona ũmwe witũ agakĩrĩra maruo marĩa andũ aingĩ makĩrĩire na magakĩrithĩrio nĩ andũ magaturithio nĩ andũ. Ngai ndakanareke mũndũ othe thĩinĩ wa under this voice hĩndĩ ĩno kinya rĩngĩ gũka gũtikanagia mũndũ ũka mũtũrĩre-inĩ waku gũtikanagia mũndũ ũgũciarwo mũthenya wa ũru waku arotuĩka kĩhuno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nigetha ũru ndũkanoke gwaku. Ngai arogwĩka wega. Ngai arotũma kũgĩe na game changer andũ agũtwara drive to your destiny thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo kinya Jobu ĩmwe augire atĩrĩrĩ Ngai kabonge njire ndĩ kĩhuno nigetha ndikanone mũthenya wa ũru. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũrũ na mwarĩ ta mũthenya wa ũru rĩrĩa ũru wathĩrĩirwo gũgakĩa atĩ nĩ mũthenya wa ũru. Judasi agoka ho agathii akĩmenyaga ũrĩ mwega no agagũkunyanĩra. Arĩa magũkunyanagĩra marotĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke thayũ wa Jesu na hinya wa Jesu kũigane na arĩa mendaga kuona ũgĩthira kĩari arĩa metendaga kuona na ngari njega kikuracho acio othe atĩ kĩmambegani kĩromomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩtikanagie gĩkuracho kĩmambegani mwako gũtikanagie ndathi muoyo mũtũrĩre-inĩ waku. Reke mũraika wa Ngai aikaragĩre ciande-inĩ ciaku lakini sio kikurasho. Washa malaika wa Bwana akae juu ya mambega yako mpaka mwisho wa dahari. Kuroaga kũgĩa na mũtũrĩre mũraihu wa kwĩgucia na mathĩna tiga gũka na rwĩmbo rwa mathĩna. Ngai arokũhe rwĩmbo rwa victory from now henceforth in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus is Lord. Tena twĩra thikĩrĩria aya matũthikagĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ andũ arathime. Yes. Mbarikiwe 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 sana. Mũthikĩrĩria tũrenda gũkũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo Njotherie Kabirũ na ĩno ĩtagwo Korabo Show Choir. Thamara mũndũ othe nĩ athamare ona mũthuri aingĩra gwake nĩ ambaga gũthamara. Igwe kiri gũthira